Makiria ma famire igana rimwe kuma kaunti ya Ikuru ni matigitwo matari na wuikaro. Aikari makiuga thirikari ya kaunti ya Ikuru niyo yagite gwaka mitaro ya gutegeko mwena ucio. Kurena kwa mwena wa Shabab, farafara ni iratinĩkire utuku wa gukia umuthi thutha wa mbura nene iria irathandanire mwena ucio. Maji yote huwa ikielekezwa hapa, na tumekuwa tukipasa sauti ya kwamba wakati mwingine area hii itasink. Nilisikia nduru nje, tukaambiwa tunakufa, maji imeshaingia. Mimi mwenyewe nikaamka, sikuwa na kwa kukimbilia, lakini nikaona kitu ya maana naweza okoa tu ni mtoto. Nilikuwa na mtoto wa wiki 3. Huyo ndio niliweza kushika. Mama yake akashindwa tupitie kwa ceiling, tukaona ceiling hatuwezi pitia. We have several holes along this particular path, but they will need to do a serious assessment maybe from tomorrow so that they can tell us how to actually go ahead and fill this sinkhole. Kaunti-ini ya Nyandarua aikari no hathara maratara thutha wa iria marahandite ikaini magana mana guthukangio ni mbura. Aikari makiuria thirikari ya kaunti ya Nyandarua na thirikari nene kumateithĩrĩria na kwenja mitaro ingitega mai kuria na kuo mwena wa Gatito na Sulmak. Mihango yao muthenya ya aikari ya mwena ucio ni thararitio kuona farafara ni ithukangitio ni mbura undu umwe na iria imigunda-ini yao. No mbura itutwarite hathara nene muno tondu ta riu nie ndirekeire gutua nyanya ino na ndituite ona hanini mai ni mo macio. Mbeca cia emergency icietwo aside cioka iteithia andu aya tondu matikugetha na ni marahandite. Kono kuhoteke demu ino tuthondekerwo oko ni kuna igakiunira handu hangi. Kaunti-ini ya Kirinyaga aikari gicagi gia Kariti na gicigirira matingihota kuringa kuma mukira umwe nginyagia uria ungi thutha wa daraca iria njitithanitie matura maya meri guthererio ni mai. Aikari makiuria thirikari kumakira daraca itangithererio ni mai wona kwaura. Nindiroria atongoria mothe metikire kweumiria moke tunyitane moko tuthondekere andu aya daraca ona twathondeke no temporary umundi tucoke tumathondekere daraca permanent tari kuwa ni mbura ringi. Aikari ya kaunti ya West Pokot maga kugomerwo ni ng'aragu kurumirira mbura iria irathii nambere na kuura matuika maria makoretwo makihanika mwena ucio undu umwe na gututhuka gwa king'uki kia murimo wa COVID-19 kuria kwa ihinda riri aingi ao matigitwo matari na wuikaro kuria na mahiu mao makoretwo magithererio ni muiyuro wa mai. Kaunti-ini ya Baringo famire makiria magiri community getu itari na wuikaro thutha wa rũĩ rwa Elda Maravina maukuna. Aikari magithie gwetha uraro mathukuru-ini na oho makihinyagiririo guthamira kundu kuri iguru. Giripotera Kameme TV ritora kwa ni Wanjiru wa Boro.